Thĩinĩ wa Thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Message cigana ũna, hakuhĩ message o ithathatũ, kwĩna mũtino kũna, kwĩna mũtino kũna, ũguo gũtirĩ handũ hataroneka mũtino wa barabara. Na tondũ nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũhete wa kũrũgama mwanya-inĩ na kũregana na mĩbango yothe ya Caitani, tũrege ũhoro wa thakame gũitĩkanga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na tũregane na ũhoro ũcio wa mathukuru kũhĩa, tũregane na ũhoro ũcio wa maũndũ macio mothe moru marĩa mangĩtũma hathara yonekane. Ũguo rĩ, Ngai amũririkane mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno. No nyende andũ a kuma Naikuru mũnjĩre thukuru ĩyo, tondũ no kũnjĩra mũkĩnjĩrĩte, mũnjĩre thukuru ĩyo mwanake ũcio, mwana ũcio akuĩrĩire ĩtagwo atĩa. Tondũ aya maranjĩra atĩ mahoya marĩa tũrahoya ti ma tũhũ, Ngai witũ nĩ aramaigua na Ngai nĩ arahotana. Na maũndũ marĩa warĩtie nĩ marahinga na magakinyanĩra, no nĩ tũrahoya ũru wothe ndũkoneke. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no nyende kũmenya thukuru ĩyo gũkuĩrĩire mũrutwo kũrĩa Njoro, mũndarĩrie wega thukuru ĩyo ĩtagwo atĩa, na tondũ ona ũrĩa ũhiũhire kwandĩka ahiũhire kwandĩka agĩcokia ngatho nĩ tondũ wa Honorable Charity Gathambi kwĩrwo nĩ aingĩrĩire ndeto ĩyo o ũguo tu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ndona oh, Njoro Girls, nĩ Njoro Girls, nĩ Njoro Girls. Ngai amũrathime mũno mũno andũ a Njoro Girls, na nĩ pole sana nĩ kũu mũirĩtu ũcio ahurũkĩire, na tondũ nĩ kũratuĩrio na mũjumbe wanyu na no mũthirikari witũ, no mũndũ ũkĩrĩ wabici nĩ oigire nĩ egũtuĩria ũhoro ũcio. Nĩ njũĩ nĩ egwĩtĩkĩra gũtuĩria ũhoro ũcio na gũtigĩra kĩhoto kĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ kĩoneka na kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ kĩoneka. Nĩ tũkoragwo na maũndũ maya tũkĩarĩrĩria thĩinĩ every Sunday, nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na Honorable Mwarimũ na Susan Wainaina thĩinĩ wa programu-inĩ ya Ngurunga, na nĩ njũĩ ihinda no rĩgũgĩkinya twĩte, tondũ niĩ ndakwĩrire ngũrũgama ndĩ neutral ta mũtunga, ti ta ndĩ mũtungatĩri mwena-inĩ wa kanitha, twĩte ateti arĩa me wabici na arĩa matarĩ wabici, arĩa marenda itĩ na arĩa marenda kũrutwo, tũkamathikĩrĩria nĩgetha tũkahota kũmenya ũrĩa mũndũ arendia cera ciake. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no megũka wega, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona andũ a kũrĩa mwena wa Naikuru makĩnjĩra nĩ Njoro Girls, Ngai amũrathime inyuothe tũnyitanagĩra na inyuĩ. Na kũu Mũrata wa Ngai TV ĩranyita, mũgatwĩraga nĩ mĩena ĩrĩkũ na ĩrĩkũ nĩgetha tũkamenya. Njoro nĩ njũĩ nĩ tũnyitĩkaga guothe, mĩena yothe, Njoro taũni na matũra macio mothe ma Njoro nĩ tũnyitĩkaga wega, tondũ nĩ nyitaga ndũmĩrĩri. Na he mũtumia twathondekire ũrata nake na mũthuri wake, na makĩndũma kũrĩ Reverend Rachel, na ndiraririkana kana nĩ ndakinyirie ngeithi. Reverend Rachel nĩ wageithirio nĩ andũ me Njoro, ũguo ũgĩgeithĩke, na makĩnjĩra nĩ makwendete, na ningĩ mera nĩ ngwendete mũno mũno, na ũhoro ũcio ũgĩgĩkinya hau. So ũguo kũrĩa guothe tũnyitĩkaga mĩena ya Naikuru nĩ tũkwenda kũmenya nĩkũ, tondũ nĩ tũkwenda kũ boost mĩtambo itũ nĩgetha ĩkorwo ĩna hinya kũndũ kũingĩ. Mwena wa Nyĩrĩ nĩ tũranyitĩkana wega, mwena wa Laikipia, mwena wa Kĩrĩnyaga guothe nginya mwena wa Mbere twĩ kuo. Ũguo andũ a mwena wa Mbere arĩa mathikagĩrĩria, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Andũ arĩa marĩ Nyĩrĩ ona arĩa tũkwarĩtie, ũmũthĩ ndiagĩte kwaria thimũ na andũ ana a Nyĩrĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ tondũ wa gũkĩnjĩrorera, gũthikĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, gũthikĩrĩria mahoya ma rũcinĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mũthaka mũno mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũingĩrĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ bũrũri witũ ũrorete ihinda-inĩ rĩa kĩhĩtahĩtano, no nyende kwaria thayũ, na no nyende kwaria thayũ na kwaga ũcogeri wa ngũĩ, andũ meke kambĩni marĩ na thayũ na gĩkeno. Nĩ ndĩrakenire tondũ mũthenya wa Sunday, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ndateng'eririo ũrĩa ateng'eragio nĩ thirikari, ũguo nĩ kwagĩire na thayũ. Ũguo thayũ, arĩa marĩ igũrũ rĩa arĩa angĩ nĩ matige gũthogera arĩa marĩ rungu rwao thayũ, thayũ reke ũkorwo wĩ kuo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũkorwo e mũkenya, na nĩ gwĩkora twekorire kuo ithuothe. Ndĩna right ya ku, ndĩna right ya speech, ndĩna right ya maũndũ mothe, na andũ othe mena right, na ndĩna right ya gwĩtĩkĩria mũndũ o wothe, gwĩtĩkĩria mũndũ o wothe mĩario ndĩmũthikĩrĩrie. Mũndũ o wothe na right ya gwĩtĩkĩrio athikĩrĩrio, nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũkĩrorete. Ũguo rĩ, no nyende kwaria thayũ ta mũtongoria wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na njugaga nĩ thĩ yothe handũ yarũma, no nyende kwaria thayũ. Na inyuĩ mũrahũthĩrwo ũru mũtige kũhũthĩrwo ũru, hũthĩkai wega na mũhũthĩke ũgĩ, tondũ acio mũrerwo mũthũkĩrie thayũ nĩ a baba wanyu, nĩ your brothers, nĩ your sisters, tigai kũhũthĩrwo ũru. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kamũtu gaitĩka tiga kũrogota, kamũtu kangĩitĩka gatirogotagwo, tondũ gatingĩoeka. Ũguo rĩngĩ ona tũboco tũngĩitĩka rĩ, tiga gũtũrogota, tondũ tũmaĩ tũngĩitĩka rĩngĩ tũtirogotekaga. No Ngai no egũgĩtũteithia maũndũ-inĩ o mothe, na tũtige gwĩtĩkĩra gũkuo ũrĩa tũtarĩ. Ndũkae kwĩhũthia na ndũkae gũthĩna ngoro. Ũngĩthĩna ngoro nĩguo ũrĩaga irio cia thĩ. Prodigal son athĩna ngoro, rĩrĩa aninire indo iria ciarĩ mũhuko agĩthĩna ngoro, nĩguo ambĩrĩirie kũrĩa rũitĩki. Mũtigetĩkĩre kũrĩa rũitĩki nyũmba itũ, mũtigetĩkĩre kũrĩa rũitĩki, mũtigetĩkĩre kũrĩa rũitĩki. Tigai kwĩhũthia atumia, athuri, anake na airĩtu tigai kwĩhũthia. Irio ciaitĩka nĩ itige gũtharanwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maĩ maitĩka matioekaga, na Ngai nĩ ekũmũteithia, na ithuĩ tũtirĩ Lazaro, gĩtonga kĩa Lazaro. Ithuĩ tũtirĩ Lazarus. Tũrĩ andũ atongu mena Ngai. Gĩtonga gĩtigĩri Ngai nĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo Ngai amũrathime. Icio nĩ news cia mahoya ma hwainĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na news cia ndagĩka igĩrĩ. Tondũ nĩ wega kwaria, tondũ ndakĩrwo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo no nginya tũgakĩmaigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩira na ndũkae gũthĩna ngoro. Ũngĩthĩna ngoro rĩ, ũngĩkorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Gũthĩna ngoro nĩ ũgwati. Na mũndũ mũthĩni ngoro etagĩrĩra mũndũ amũhe gĩa kũrĩa. Eterera Ngai arathime wĩra wa moko maku. Maandĩko moigaga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kawĩra kau ũrona kanini ga kĩbarũa, to ti thakame ũraita, na ti mũndũ ũraiguithia ruo nĩ wĩra ũraruta, Ngai arokũrathimĩra kĩndũ kĩu kĩnyinyi wĩnakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ ndona andũ a Naikuru nĩ mandĩka message, nĩ ndona andũ maigana ũna, na Ngai amũrathime. Angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ, Ngai amũrathime na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na matũra macio mothe mena mathĩna, Ngai nĩ ekũhotana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ tũthomangĩte tũgathoma chapter 1 nginya chapter 12, na nĩ tũkoretwo mũno mũno, rĩu andũ ona maramĩta tũrĩkia rũthingo, nĩ ngũtũrĩkia rũthingo. Ona message iria ndĩrandĩkĩrwo haha, andũ othe nĩ maroiga nĩ megũtũrĩkia rũthingo. Thĩinĩ wa Ezekieli 12 kamũraini ga gatano, tũrĩkie rũthingo andũ othe magĩkuonaga, thũ ciaku igĩkuonaga, arata aku magĩkuonaga. Nĩ ihinda rĩa gũtũrĩkia rũthingo. Na indo iria tũigĩrĩire ciande rĩ, nĩ twarĩtie na tũkamenya nĩ kĩ na kĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Oh, nĩ ndanyita. Nĩ hega, nĩ hega, nĩ hega. Ũguo rĩ, o tũgĩtũrĩkagia rũthingo, mũrigo ũrĩa mũndũ arĩ naguo, menyerera gũkua nduĩra. Thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos, nĩ rĩarĩtie ũhoro wa nduĩra. No ũingĩre nyũmba ũkore kwĩ nduma nene, ũgĩthiĩ kwĩnyitĩrĩra rũthingo, tondũ ndũrona harĩa ũrenyitĩrĩra ũkenyitĩrĩra nduĩra. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩ ithe witũ, hena andũ amwe njarĩtie nao mũno, ngamera ng'aragu nĩ ĩkũrekererio ya maũndũ maingĩ. No he ihoya rĩmwe ndĩrahoire Ngai, ndĩrera Ngai Esau arĩ wa mũthirimo wa mũndũ mũrathime. Ndendirie ũrigithathi nĩ kwenda. Na nĩ ihoya rĩa ruo hoete Ngai, tondũ andũ a Ngai nĩ mekwagithio mawĩra, andũ a Ngai nĩ mekwagithio thayũ, no getha tu mendie ũrigithathi. Ndĩrera Ngai ririkana Esau nĩ ng'aragu yatũmire akendia ũrigithathi. Na aciarĩtwo nyũmba ya ũthĩnjĩri, agaciarwo arĩ wa rũciaro rwa gatatũ harĩ nyũmba ya ũthingu na ũtheru, no ng'aragu nĩ yamũikarĩire, ng'aragu nĩ yamũtoririe. Na andũ arĩa twarĩtie nao nĩ ndĩmaiguithĩtie ũhoro ũyũ mũno na makaũnyita mũno. Ngamathaitha mũno ngamera mũtikae gũtorio nĩ ng'aragu ya kwaga mawĩra, mũtikae kwendia ũrigithathi wanyu nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ngĩmũhoera Ngai andũ arĩa matarĩ mawĩra na arĩa maretha mawĩra, ndĩrerire Ngai aririkane Esau endirie ũrigithathi ng'aragu na arĩ wao, arĩ mwana wao. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũkahatĩrĩria meciria makwa na ngoro yakwa mũno, nĩgetha andũ a Ngai matikae kwendia ũrigithathi tondũ wa gũthĩnio kũrĩa megũthĩnio, tondũ wa gũthĩnĩka kũrĩa megũthĩnĩka. No ndĩmũringĩrĩrie ta atirĩrĩri bũrũri na ta mathanwa ma wĩra wa Ngai, mũmenyerere mũno, mũmenyerere mũno kwendia ũrigithathi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 25:33, nake Jakubu akiuga atĩrĩ, no wambire kũndĩkĩria na mwĩhĩtwa. Nake agĩkĩmũrĩkĩria na mwĩhĩtwa, agĩkĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Ũrigithathi ũyũ wendirio nĩ tondũ wa ng'aragu. Ng'aragu ĩrĩa ĩrekereirio, na ona ũmũthĩ nĩ njaririe ũhoro ũcio mũno, ng'aragu ĩrĩa ĩrekereirio ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ya kwendia ũrigithathi na ĩrekereirio kũrĩ andũ a Ngai. Mathĩna marĩa andũ a Ngai marĩ namo nĩ mathĩna maingĩ mũno ma gũtũma mũndũ endie ũrigithathi wake. Ng'aragu ĩgatũma wendie ũrigithathi. Ũyũ nĩ Esau waigithagio tarĩ ihoya rĩa tomba aroigithio nĩ mũrũ wa nyina Jakubu atĩ nĩgetha amũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ ta ihoya rĩa tombo oigithagio atĩ nake Jakubu akiuga atĩrĩ, no wambire kũndĩkĩria na mwĩhĩtwa. Nake agĩkĩmũrĩkĩria na mwĩhĩtwa, agĩkĩenderia Jakubu ũrigithathi wake. Nake Jakubu agĩkĩhe Esau mũgate na irio icio ngime cia ndengũ. Niĩ nyonaga ndengũ cia green na ndengũ kama ndengamaka. To ti ndengũ ingĩ, gũtiarĩ ndengũ special, no ici tũrĩaga. Ndĩciroraga ũguo na to nĩ ndĩciendete na rĩngĩ nĩ ndugagĩrwo nĩ maicani wega, agaciruga wega. Ngaciĩra inyuĩ nĩ mwatũmire ũrigithathi ũthire. Mwathani arogocwo. Nĩ Kĩambĩrĩria 26. Reke tũingĩre hau mũraini wa 34. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Jakubu agĩkĩhe Esau mũgate na irio icio ngime cia ndengũ, nake akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩũkĩra agĩĩthiĩra. Ũguo nĩguo Esau anyaririre ũrigithathi ũcio wake, irio cia rwĩga rũmwe. Na haha tekĩra 31, tekĩra, reke tũthome thĩinĩ wa verse 31. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria 25 31. Twambĩrĩrie hau ũguo nĩgetha rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikae kwendia ũrigithathi wa bũrũri kũrĩa na kũnyua. Mũtikae kwendia ũrigithathi wa ũhonokio kũrĩa na kũnyua. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, No wambire kũnyenderia ũrigithathi waku. Ta maka. No wambire kũnyenderia ũrigithathi waku. Thĩna ũyũ nĩ mũrekererie, gũtirĩ mũhoi Ngai ũtarakaya. Na ũrĩa ũtarakaya, na nĩ kũrĩ angĩ matarakaya no nĩ marakaithia arĩa angĩ. Atĩ nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, no wambire kũnyenderia ũrigithathi waku. Ng'aragu ĩgĩtũma atĩ nake Esau akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ ta ngĩkirie gũkua. Ũrigithathi ũcio-rĩ, ũgakĩng'una nakĩ? Nĩ gũikio nĩ Ngai ya nda. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwĩna thĩna ũcio, kwĩna ruo rũrũ. Na kũrĩ mũtungatĩri ndĩraririe nake ũhoro ndĩramwĩra nĩ kũrabatarania kuoywo ikinya rĩa narua. Tondũ andũ arĩa mena maruo na mathĩna maingĩ nĩ andũ arĩa marahoya Ngai na ma na roho. Andũ arĩa marahatĩrĩrĩka mĩĩrĩ nĩ andũ arĩa marahoya Ngai na ma na roho. Nĩgetha matigĩrĩrwo nĩ mahatĩrĩrio nĩ ng'aragu ya maũndũ, mendie ũrigithathi na mendie ũhonokio wa Jesu Kristo. Maroigĩrĩrio na maũndũ na njĩra cia mĩthemba yothe. Marokĩrĩrwo na njĩra cia mĩthemba yothe nĩgetha mwendie ũrigithathi. Arĩithi na athĩnjĩri Ngai na atirĩrĩri bũrũri mũtikae kwendia ũrigithathi wanyu. Mũtikae gũkũrania kiugo gĩkĩ na maũndũ ma thĩ. Never compromise. Mũtikae gũ compromise na ũndũ ona ũrĩkũ. Tondũ thĩna ũcio ũrona wĩ naguo nĩ ũrigithathi waku, nĩ ũhonokio waku ũrendwo ũrekie. Ta ĩkĩra kamũraini ga thati. Reke tũthome kamũraini ga thati. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria ĩyo 26 kamũraini ga thati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkendie ũrigithathi waku. Nĩ kũrĩ andũ mendetie. We Esau agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, nĩ gũthaithana athaithanaga. We Esau agĩkĩra Jakubu atĩrĩ, Ta nũmia irio icio ndune ũraruga, tondũ irio ndune ithakaraga, igathakara, igathakara, irio irarugwo wega igatunĩha, kanyama gagatunĩha. Icio ndune ũraruga, amu ndĩ mũhoteku. Nĩkĩo acokire gwĩtagwo Edomu. Edomu nĩ kuga gũtorio. Na nĩkĩo aheirwo matũra magĩtwo Edomu. Na reke ngwĩre, maya nĩ matũra mamwe ma marĩa tũbatiĩ gwĩtigithũkania namo. Matũra marĩa maritũ mũno. Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, no wambire kũnyenderia ũrigithathi waku. Tigai gũkũrania ũrigithathi wa ũhonokio na mathĩna marĩa mũragerera thĩinĩ wamo. Rekei tũtige kwendia ũrigithathi witũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ona ũhonokio woigĩrĩrio na ahunjia moigĩrĩrio na makanitha moigĩrĩrio, nĩ moigĩrĩrio biũ, no tũtikũrekia kĩrĩa tũnyitĩte. Tũtikũrekia kĩrĩa tũnyitĩte. Ona oiganĩrĩria matiũĩ rĩũmba rĩao kũrĩa rĩoimire. Ona oigĩrĩrio matiũĩ rĩũmba rĩao kũrĩa rĩoimire. Tũĩ nĩ kũmbwo tũmbĩtwo nĩ Ngai ithuothe. Ũguo nĩ kĩgera kĩrokĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arahũkai mũmenyerere mũno mũtikae kwendia ũrigithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũyũ na rĩrĩa Ngai araheire that revelation ngĩhoera andũ arĩa tũhoyaga nao, andũ arĩa tũnyitanagĩra nao, andũ arĩa matarĩ ũhinga na niĩ na wĩra wa Ngai na arĩa itarĩ ũhinga nao, although niĩ ndikĩrĩ mũndũ ngoragwo na ũhinga nake, ndĩrerirwo ng'aragu ĩno nĩ nene na ĩrekereirio ta ĩrĩa yatũmire mũriũ wa mũrathimwo wakwa endio rikithathi. Rĩngĩ mwathani nĩ anjaragĩria maũndũ maritũ mũno na ngamaka. Ũhoro ũrĩa heagwo nĩ roho mũtheru wa Ngai Nĩ ũhoro mũritũ ona wĩ thĩiniĩ mũno. Ũngĩona ingĩaria rĩ, aingĩ anyu matingĩnyita. Ũngĩona ingiuga rĩ, no kuonekire tarĩ gwĩtua. Nĩ kũgeria ngeragia kũhũthia maũndũ. Tondũ roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ na wa ũtaũku, Ngai witũ nĩ aũhete. Na ũhoro wa gũtaũkwo mũno, nditaũkagwo nĩ maũndũ mangĩ ta kiugo kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ raini ĩngĩ Ngai angeragia tiga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩrarĩ, Esau endirie ũrigithathi wake nĩkĩ? Nĩ ng'aragu. Andũ aya rĩ, mahoere tondũ makoretwo nĩ ng'aragu ya iũndũ, ng'aragu ya maũndũ, ng'aragu ya mbeca, ng'aragu ya mawaganu, ng'aragu ya maũndũ matukanĩte, makandĩkwo rũthingo-inĩ ngamaka. Na mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩno nĩgetha makane rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno. Mũgĩte nginya, tũgĩte nginya na ng'aragu ya kugĩrĩrio. Tũtigĩtie hanini rĩu kũrũgamaga handũ ũkeĩta mwarimũ handũ ha kwĩĩta archbishop. Nĩ ũrĩa mataitũ moigĩrĩirio, nĩ ũrĩa mapasta moigĩrĩirio. Nĩ ng'aragu ya kũnina kana kwendia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mũtigetige. Niĩ ndingĩcenjia rĩtwa. Kwanja nĩ ngeĩta honorable archbishop. Ona nĩ ngwĩkĩra hau taito icio njugaga nĩ iritũhagĩra mũndũ rĩngĩ. Anga nĩ ngũcioya onani. Bwana asifiwe sana. To ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Nĩ ihinda rĩa kũmenya nĩ ng'aragu ĩkũ ya kũhatĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ng'aragu ĩkũ ya kũhatĩrĩria wĩra wa Ngai. Nĩ ng'aragu ĩho ya gũkĩrĩra kiugo kĩa Mwathani. Mwagithio mawĩra, ũtonga wanyu ũinainio, mũbutwo mawĩra, mũnyarirĩrwo mawĩra-inĩ, o getha ndũkahote kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thikĩrĩirie andũ aingĩ arĩa athure na arĩa amũre, andũ arĩa mena mwĩto wa Ngai kũna, Covenant preachers. Gũtirĩ mũndũ ũtaragerera ruo-inĩ, arĩ mũtumia, arĩ mũthuri, arĩ mwanake, arĩ mũirĩtu. Na inyuĩ atirĩrĩri bũrũri mũkagithio wendo wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kũnyarirĩka rĩakinya, ndiũĩ ũkorĩra kũ. Rekei ndĩmwĩre, ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu. Hinya ũyũ twĩtĩaga naguo wa mwĩrĩ wage kĩene. Hinya ũyũ twĩtĩaga naguo wa mwĩrĩ wage kĩene. Hinya ũyũ twĩtĩaga naguo wa ũtonga wage kĩene. Hinya ũyũ twĩtĩaga naguo wa indo na nĩ tũraruta wĩra wage kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Tareke tũcoke hau kĩambĩrĩria 26 tũingĩre mũraini wa 29. Taingĩrai mũraini wa 29. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mwakinya hau ta njĩrai amen. Kĩambĩrĩria 26 mũraini wa 29. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ, Jakubu agĩkorwo akĩruga irio cia ngimo. Ta reke ngwĩre, nake Esau agĩũka oimĩte werũ-inĩ, agĩgĩkorwo arĩ mũhoteku. Mũraikio werũ-inĩ ũyũ nĩgetha mũhoteke. Ona gwakinyanĩra maandĩko moigĩte ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esau ngamũthũũra. Niĩ ndĩraria ũhoro wa ng'aragu. Nake Esau agĩũka oimĩte werũ-inĩ. Andũ a Ngai nĩ maikĩtio werũ-inĩ biũ na magakorwo marĩ ahoteku. Andũ arĩa maramathia Ngai na ma na roho nĩ maikĩtio werũ-inĩ biũ magakorwo marĩ ahoteku kũna. Jakubu agĩkorwo akĩruga irio cia ngimo. No mũrũ wa ithe Esau, mũrũ wa nyina Esau, agĩkinya o hĩndĩ oima werũ-inĩ. Werũ-inĩ. Werũ-inĩ gũkoragwo na riũa ihiũ. Werũ-inĩ gũkoragwo na nyota. Werũ-inĩ mũndũ nĩ apararaga. Ũguo na agĩũka apararĩte. Na rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ndagwatĩtie kĩndũ o nakĩ. Agĩkinya moko-inĩ ma mũrũ wa ithe. Agĩkinya mũrũ wa nyina akĩruga irio thaka. Bwana asifiwe sana. Cianungagia gatũngũrũ wega. Irio ciarĩ ngime wega. Agĩkinya oimĩte werũ-inĩ. Werũ ũyũ nĩguo andũ a Ngai matonyetio nĩgetha mendie ũhonokio. Ũyũ nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa ũkũnyita nĩ anyite. O mũndũ arĩ o werũ wake ũrĩa araingĩrio na ũrĩa aroima thĩinĩ waguo. Ũkerorera andũ ũguo ũgakoraga andũ marĩire na manyuire magagũthekagĩrĩra we na twathomaga nawe rĩ we woigire ũhonoke biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We woigire nĩ tũgũthoma hau Maraki ĩmwe. Woigire ũhonoke biũ. Woigire ũhonoke biũ. Hmm? Nĩ ũrakĩona rĩu ũhonokio ũrekĩra iratũ nene gũgũkĩra. Ithuĩ no makari tũratwarithia. Ndũkamake. Ndũkamake. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marerwo mawĩra-inĩ nĩgetha wandĩkwo wĩra wĩ mũtumia no nginya wĩke ABCD, wĩ mũthuri no nginya wĩke ABCD, na tondũ nĩ ũhunyũkĩte umĩte werũ-inĩ ũretha o handũ ha kũroka, ũretha o handũ tu ũngĩnyitĩrĩra wonage narĩ tũmaĩ ngirathi twa kũinũkĩria ciana, tondũ umĩte werũ-inĩ wa kwaga wĩra, ndũgetĩkĩre kugũkwo nĩ ũrĩa ugĩte. Matua marĩa ũtuĩte ma gũtungata Ngai ndũkoigũkwo. Ona Esau oimĩte werũ-inĩ no akĩhoteka nĩ ng'aragu, akĩhoteka nĩ ruo rwa ng'aragu, tondũ akora irio nduge. Ona we ũroima werũ-inĩ na kũrĩa woima ũkaingĩra wabici ũkamĩrorera ũguo ũkamaka, ĩno ma nĩ thaka ingĩandĩkwo gũkũ narĩ ma ona ngĩthurage kametha ka mũnene. Ũgakora irio ciĩ ngime cia wabici gũthakario, ũgetĩrwo wĩra nĩ andũ arĩa aganu atĩ nĩgetha wendie ploti no nginya ũ compromise. Tiga, wacha. Nĩgetha wandĩkwo ũingĩre payroll-inĩ no nginya wĩke ona nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Esau oimire werũ-inĩ e mũhoteku. Na ũngĩona Bibilia ĩkiuga nĩ mũhoteku, nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire ngoro yakwa, ona ũrĩa ngoretwo ngĩhoera ũndũ ũcio, Esau ti gũkoroka arĩ mũkoroku. Ti gũkoroka akorokeire irio, hau ũnyite mũno. Ndakorokeire ndengũ cia mũrũ wa nyina. Ndakorokeire mũkimo wa mũrũ wa nyina. No kũrĩa oimĩte werũ-inĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Kwarĩ na maruo maingĩ mũno. Akĩingĩra e mũhoteku. Nake mũrũ wa nyina akĩmũthiĩra wara, akĩmenya no ahakirwo. Nĩ mahaki marĩa mũrahaka andũ namo ma mĩĩrĩ, nĩ mahaki marĩa mũrahaka andũ namo ma mbeca, nĩgetha ciana cioywo thigari na cioywo mawĩra kũndũ kũingĩ gũtiganĩte. Esau akĩhaka mũrũ wa nyina amũhe gĩa kũrĩa, akĩmwĩra ũyũ ũrigithathi ũgũkĩng'una nakĩ? Ũrigithathi ũyũ ũkũndeithia nakĩ? Ona ndakua rĩ, ũrigithathi ũkũndeithia nakĩ? Na haha ũnyite mũno, ti gũkoroka arĩ mũkoroko, tondũ korwo nĩ gũkoroka nĩ tũngĩandĩkĩirwo Bibilia-inĩ nĩ gũkoroka arĩ mũkoroku. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 19 thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 26:19, tũthome 18 19 na 20. Bwana asifiwe sana. Taingĩrai hau, na mwakinya hau mũnjĩre ĩmeni, nĩgetha tũcoke tũingĩre hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 1. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria 26 19 18 19. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya moimĩte nda-inĩ ĩno, ũthikĩrĩrie mũno. Nacio ici nĩcio njiarwa cia Isaka mũrũ wa ũ? Mũrũ wa Iburahimu. Iburahimu aciarire Isaka, nake Isaka aarĩ wa mĩaka 40 rĩrĩa aahikirie Rebeka mwarĩ wa Bethueli, Mũsuriata wa Padani-Aramu. Na gũkũ Padani-Aramu-rĩ, nĩ gwakagwo igongona cia ngai ng'eni, mwarĩ wa nyina na Labani, Mũsuriata. Nake Isaka agĩthaithanĩra mũka he Jehova nĩ ũndũ aarĩ thata. Nake Jehova agĩthaithĩka nĩwe, nake mũka Rebeka akĩgĩa ihu. Taingĩra 22 tũigue gũciara kĩ, na noiguo nĩ njiarwa ciao, nĩ njiarwa ciao, nĩho ngũkwĩrĩte. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njiarwa cia Iburahimu. Nacio ciana icio inda yake ikĩgianĩra kuo, nake akĩũria atĩrĩ, okorwo nĩ ũguo-rĩ, ngũgĩtũũra ndĩ wakĩ? Ruo rũrũ rwakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Esau. Maithori ma nyina nĩ tondũ wa ciana ici kũgianĩra cienda. Ruo rũrũ mũndũ ũgwĩtwo Rebeka aiguire, nĩho ngwendaga gũkũrehe, atĩ akorwo nĩ ũguo rĩ, ngũgĩtũũra ndĩ wakĩ? Agĩgĩthiĩ gũtuĩria ũhoro kwĩ Jehova. Na rĩrĩ, ruo rũrũ mũtumia aiguage nda rũkinyagĩra mwana, ũguo rũtingĩakinyĩrĩire Jakubu, rwakinyĩrĩire mwana wa irigithathi ũrĩa wacomokaga mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ Rebeka wambire kũigua ruo na akĩũria kĩũria kĩu. Tacokia hau raini ya 22 nĩgetha andũ a Ngai manyite, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai tũraria. Jehova atanakinya kũmwĩra nda yaku ĩna ndũrĩrĩ igĩrĩ rĩ, ta thikĩrĩria ũigue statement ĩno, nĩyo ndĩrenda ũnyite, atĩ nacio ciana icio inda yake ikĩgianĩra kuo, nake akĩũria atĩrĩ. Mũtumia na mwana makoragwo me kĩndũ kĩmwe rĩrĩa mwana arĩ nda. Akorwo nĩ ũguo ruo rũrũ ndĩraigua rĩ, akorwo nĩ ũguo maũndũ maya ndĩragerera rĩ, ngũgĩtũra ndĩ wake niĩ? Ciũria icio nocio cioririo nĩ mũrũ wa ithe witũ Esau, agĩgĩthiĩ gũtuĩria ũhoro kwĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 23 ũthome ũnjĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nake Jehova akĩmwĩra ũũ, nda yaku rĩ, nĩ ndũrĩrĩ ikuo, nĩ ithemba igĩrĩ cia andũ ikamũkana kuma o rĩrĩa ikoima kũu mũkonyo-inĩ waku. Gĩthemba kĩmwe nĩ gĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ hinya, mwana ũrĩa mũkũrũ atuĩke ndungata ya ũrĩa mũnyinyi. Nĩkĩ? Tondũ mũgambo wa ruo rwa nyina wakinyire harĩ irigithathi. Irigithathi nĩrĩo rĩkoragwo na matũ ma mbere. Mwathani arotũteithia na atũhe ũgĩ na ũmenyo. Nĩrĩo rĩkoragwo na matũ ma mbere. Na ũngĩtĩkia irigithathi nĩ rĩkoragwo na matũ ma mbere, ũkĩrora irigithathi rĩanyu nĩrĩo rĩamũiguĩrĩire tha. Aciari maremwo nĩ kũmũthomithia, rĩgĩtiga gĩthomo rĩgĩthiĩ mabuti nĩgetha rĩmũthomithie. Na nĩkĩo Ngai arĩ ũru na arĩa maherithagia marigithathi mao. Na irigithathi o rĩothe rĩa irigithathi o rĩothe rĩoĩwo nĩ mũndũ wa nja. Mũndũrũme ndarĩ irigithathi. Irigithathi nĩ rĩa mũndũ wa nja, rĩrĩ rĩa nyamũ na rĩrĩ rĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo irigithathi rĩaku nĩ rĩrĩ ruo rũrĩa rĩaiguire rĩ nda. Ta ũrĩa Esau aiguire ruo rwa nyina agĩkaya, nĩ ũrĩa magianĩte na Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ta ĩkĩra mũraini wa 24 na 25 ngetha ndĩkie nyume hau. Bwana asifiwe sana. Na akorwo nĩ tũranyitanĩra mũnjĩre ameni, akorwo twĩ hamwe. Tumire ũhoro-inĩ wa ng'aragu. Ta thikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩ, matukũ make ma kuohoka mahinga-rĩ, hĩ, gũgĩkorwo nĩ mahatha ena monda. Nako kana karĩa kambire kuma karĩ gatune, ndenda ũrore nginya kara, na gakahana o ta ririmba mwĩrĩ wako wothe, magĩgatua Esau. Ririmba-rĩ, nĩ kĩndũ gĩa kũinaina, nĩ kĩndũ kĩmaku, tondũ irigithathi rĩrĩ nĩ rĩamakirio nĩ mũkayo ũrĩa Rebeka akaire ciana ici cinda. Ũguo koimire kamakĩte tondũ wa kũrĩa koima na kũrĩa gakinya. Na gakiumĩra gatunĩhĩte tondũ gũtirĩ mũndũ either ũtunĩhe kana ũire ũrakarĩte kana ũmakĩte. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrakara rĩ, mainainaga gũkũ, na angĩ magatunĩhia maitho, magatunĩhia maitho. Ngwĩciria nĩo metagwo nĩ Moses Kanyira njakara cia maitho matune. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngwĩciria ndinahũthĩra rĩtwa rĩu ũru, ndoiga nĩrĩo rĩhũthagĩrwo nĩ Moses Kanyira, njakara cia maitho matune. Mũndũ ũcio ũkona nĩ aragaria maitho nĩ atunĩha. Ũyũ oimire ririmba kĩũndũ ta kĩna, ngwĩciria nĩ mũrĩ mwathiĩ rũĩ, mũgakora ciana cia ciũra, ũrĩa ikoragwo na rũrenda rũthiũrũrũkĩirie ciana cia ciũra. Nĩ njũĩ inyuĩ kwanja tawe werĩ, werĩ, we ndigũkũgweta haha rĩ, nĩ wathiaga rũĩ nĩgetha woe njũrũri ũrũmithie kĩrĩa mwena ũyũ ĩnenehe na mwena ũyũ. Nĩ mwathiaga kũrũmithia, ithuĩ tũrĩ a rika rĩu. Ona nĩ twathiaga tũkera acio twakĩrĩ a rika rĩmwe nĩ irũmithagio njũrũri. Mwathani arogocwo. Nĩ wathiaga ũgakoraga handũ hena kĩrũrenda, hena matumbĩ ma ciũra, ma njũrũri. Kĩu nĩkĩo kĩririmba kĩu. Bwana asifiwe sana. Oimire atariĩ kĩũndũ ũguo na agatunĩha mũno. Tondũ mũkayo ũcio ndwoimire thĩinĩ wake. Aigua nyina agĩkaya. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ya gũtigithũkania andũ na Ngai. Menyerera ndũkendie ũrigithathi waku ona wakorwo umĩte rũĩ, ona wakorwo umĩte werũ, ona wakorwo umĩte kũ, ndũkendie ũrigithathi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũrĩ a rika rĩu rĩa kĩrĩa rĩa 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 kũrũmithia kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Aingĩ anyu haha nĩ a rika rĩu ona na mũ confess mũ confess mũnjĩre tiguo kana nĩguo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ng'aragu ndĩgagũtongorie. Rekei tũtũrĩkie rũthingo rũrũ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Tũtũrĩkie rũthingo rũrũ. Selina Kanume ndiũĩ kana we nĩ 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 mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Anna Ndung'u mwathani agocwo. Wanjiru wa Njahi mwathani arogocwo. Margaret Wangari Mary Kongo Ngai akũrathime nĩ ũranjĩrire wĩ gũkũ Kenya. Ũke ũnjerere rũciũ mami witũ tũkĩonane. Ona no ngĩraga kĩmĩci gũgĩkuona. Ngai witũ amũrathime mũno. Tondũ haha ti haraihu na Germany. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ atũtoranĩrie. Rekei twĩtigĩre Ngai na twĩke ũrĩa Ngai arenda. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ maroiga, ndũkamake nĩ igenyo ũraigĩrĩrwo, itigakũmakie. Na reke ngwĩre ndũkanaigĩrĩrwo kĩgenyo ũrũgamĩre hau waigĩrĩrwo kĩgenyo. Thiĩ na mbere na rũgendo. Igũrũ no rĩrĩrũgamaga. Thĩ nĩ ĩgwathwo nĩ igũrũ. Nĩguo maandĩko moigaga atĩ narĩo igũrũ nĩ rĩgacokeria thĩ ũhoro. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩrenda kuona andũ a rika rĩu tondũ mekuo, ai niĩ ndĩ wa ira but nĩ twekaga ũguo eh, he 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 Wanjirũ, Mwathani arogocwo. Ĩni, nĩ mwekaga ũguo. Gacii ndiũĩ kana nĩ kũrĩ njũĩ, no hĩndĩ ĩyo rĩu mũkĩrĩ tũndũ tũnini njũĩ itiagĩthũkĩte mũno. Ngai arogĩtũteithia mũno. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũmenye na tũigue, tũtaũkwo tũgĩe na ũguũrio, tũmenye ng'aragu iria ciĩkuo ti cia kawaida. Nĩ cia gũtũma twendie ũrigithathi. Atĩ Esau okire oimĩte werũ-inĩ, agĩkora ma irio irugĩtwo. Nĩ werũ-inĩ ũrĩkũ ũyũ umĩte? Ũgĩthiĩ gwetha wĩra, wĩ mũirĩtu, wĩ mũtumia. Werũ-inĩ ũcio umĩte, ndũgatũme ũnene ũtumia waku, ndũgatũme ũnene ũirĩtu waku, ndũgatũme wendie ũrigithathi waku. Ngai arotũteithia. Esau, irio cia ndengũ nĩcio ciatũmire endie ũrigithathi. Na ndakwĩra ndarĩ mũkoroku, no akĩhoteka. Nĩ kũrĩ andũ mahotekaga nĩ maũndũ narua mũno. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ mũndũ ũcio akaigua rĩu no eke ũndũ o wothe. Rekei tũkorwo tũtuĩte matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Ndũkamake nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Ndũgathiĩ kwandĩkwo wĩra na mwĩrĩ waku. Thiĩ wandĩkwo na CV, nĩ waigua? Andĩkwo na gĩthomo kĩrĩa ũthomete, kana na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, kana na kĩo kĩa wĩra waku. Tondũ nĩ gũkĩrĩ mawĩra matarakĩbatara maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mwĩ mawĩra-inĩ, mũtikaheo promotion na mĩĩrĩ yanyu. Mũtikahaicio madaraka na mĩĩrĩ yanyu. Mũtikae kwendia ũrigithathi wanyu. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cia wendia na ũgũri, mũtikae kwendia manyũmba na mĩĩrĩ yanyu. Mũtikae kwendia mĩgũnda na mĩĩrĩ yanyu. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino wĩkuo, andũ nĩ meyendete mũno. No nyende tweherie roho wa Esau kũruta ũira atĩ ndaigua ndĩ mũhoteku. Kiugo kĩu niĩ ndĩkĩrũthagĩria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu mũndũ ta Jeremia rĩrĩa aikirio irima rĩa maĩ, nĩ angĩoigire niĩ wĩra ũyũ nĩ wanogia, ndaigua ndĩ mũhoteku. Rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu akĩrario nja, nĩ angĩoigire ah, ndaigua ndĩ mũhoteku. Na Jeremia oimaga kĩgeranio agathiĩ kĩgeranio. Kwĩ ndĩrarire irima rĩa maĩ rĩna mũtondo mũtheri. Na nĩ tũthomete rũgano rwa Jeremia ruothe rwĩ mũtwe wanyu. Jeremia. Nĩ angĩoigire ndaigua ndĩ mũhoteku, wĩra ũyũ nĩ wanogia, wĩra ũyũ wa ũnabii nĩ wanogia. Athiĩ kwandĩka gĩkũnjo mena Baruk mwandĩki wake mũnene, gĩkoywo nĩ mũthamaki gĩgatarũrangwo. Mũthamaki Jehoiakini agatarũranga gĩkũnjo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia andĩkĩte na agagĩcina agagĩota mwaki. Jeremia nĩ angĩoigire ndaigua ndĩ mũhoteku, ndikwandĩka hĩndĩ ĩngĩ, ndanogire tondũ wa mwĩto ũrĩa etĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhoteka na mũtikae kũrwo nĩ hinya ũhonokio-inĩ. Andũ amwe meho nĩgetha macokie wĩra wa Ngai na thutha. Andũ amwe maciarĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Na andũ amwe meho nĩgetha mahingie ũrathi. Ũrenda ũrathi ũhingio nĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 38 raini ya gatandatũ, hĩndĩ ĩyo makĩnyita Jeremia makĩmũikia irima-inĩ rĩenjetwo rĩa maĩ rĩa Malikija mũrũ wa mũthamaki kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Magĩikũrũkia Jeremia irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Nakuo kũu irima Inĩ gũtiarĩ maĩ tiga o mũtondo mũtheri, nake Jeremia agĩtonyera mũtondo-inĩ ũcio. E mũtondo-inĩ ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Jeremia 38:6, e mũtondo-inĩ ũyũ nĩ angĩoigire, nĩ ndanoga, ndaigua ndanoga. No Ngai nĩ atungatagĩra andũ ake. Nĩ ngũhea rũgano rĩrĩa kanitha wa Theophilus wa ndirĩnjĩstirwo. Nĩ ndanogire, ngĩigua nĩ ndanoga. Ngĩra Ngai, ndeithia, tondũ mbara ĩno ndĩrarũa ĩno ĩkoima ĩno ĩgoka ĩno, ĩgoka ĩno, ĩgoka ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njikarĩte thĩ metha-inĩ, ngĩigua rĩu rĩ, ndataranĩrio na ndũru. Ndataranĩrio na oragani. Na niĩ ona thungura ndithĩnjaga. Ona ngũkũ ndirĩ ndathĩ, ona thungura ndoiga thungura tondũ ndiagĩthĩnjĩte ndĩ mwanake mũnyinyi. Na nĩ twagĩcirĩithagia. Na rĩu ndĩkĩrĩ mũthuri. Ona ngũkũ ndithĩnjaga. No nĩ wataranĩrio na iti thakame. Ngĩra Ngai rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩanunga, nĩ rĩagĩa gĩko. Ngai andũmĩire ndutura, yaingĩra nyũmba ĩyo ĩgĩthiũrũka nyũmba ĩno yothe tondũ nĩ gũkũ tũrĩ. Na nĩ ũhoro wa magegania mũno. Ndutura ĩgoka haha kĩanda-inĩ, ĩgoka haha, ĩkarũgama haha ũguo, ĩkaina, ĩgethaguta, na ndĩrora. Ĩtũmĩtwo nĩ mwene yo, na mwene ndutura nowe mwene niĩ. Ngĩigua nĩ ndagĩa na thayũ. Ngai nĩ atũmaga thayũ na gĩkeno. Ndokĩrire ngĩthiĩ njetha-inĩ, ngiuga ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Na ngĩra andũ kanitha, Gũkaahingũrwo mũthenya mũna. Na gũtikahingwo rĩngĩ nginya Jesu akagĩra kanitha. Na ngĩhitha mũno andũ a media arĩa manjethaga. Ndamehithire. Mahũra thimũ ona ndioyaga. O moke tu manjũrie, rĩu ũkuga atĩa? Atĩa? Njuge atĩa? Ngĩmera ona Theophilus TV nĩ media house. Moe ũhoro kuma hau maũtware kũrĩa marenda gũtwara. Nikasimama kama mwanaume. Bwana asifiwe sana. Angĩrega mahonjio macio. Kwĩ hĩndĩ mũndũ oragwo nĩ hinya. No kwĩ Ngai ũkaga agakũhe thayũ. Kwĩ Ngai ũtũragia ũhotani moko-inĩ make. Kei ndĩmwĩre, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie atũragia ũhotani moko-inĩ make. Ndigiri cia ũhotani ciake itigũagũaga. Na reke ngwĩre, he mũthuri ũmwe ndĩrerire, ndũkanetigĩre mbara. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ mũmbara na arũaga akĩmenyaga nĩ arĩhotana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndathoma kiugo kĩa Ngai wega kiugaga atĩ namo maũndũ marĩa ndetigĩrĩte mũno nĩmo macokire gũkangora. Ngai arotũteithia. Ngai ũyũ wendete Jakubu nĩwe Ngai witũ. Ngai ũyũ wa watũmire Esau aciarwo ahana ririmba na atunĩhĩte mũno nĩwe Ngai witũ. Na Ngai aga confess na kiugo gĩake thĩinĩ wa Malaki ĩmwe. Andũ acio makoragwo na mbara nawe na acio maragũikia magerio-inĩ no rĩũmba rĩa Ngai witũ no Ngai wamombĩte. Na nĩkĩo ndakwĩrire tũcenjie mũhoere wa thũ citũ tondũ thũ citũ no wĩra wa moko ma Ngai. Ngai arotũteithia. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Malaki ĩmwe. Atĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mũritũ ũrĩa Jehova aaheire Aisiraeli na kanua ka Malaki. Ũhoro mũritũ ũrĩa Jehova aakinyĩirie Aisiraeli na kanua ka Malaki. Jehova ekuuga atĩrĩ, Inyuĩ nĩ ndĩmwendete, no inyuĩ mũũragia atĩrĩ, 'Ũtwendete atĩa? Nake Jehova agacoka akamũũria atĩrĩ, Githĩ Esau ndaarĩ mũrũ wa nyina na Jakubu? No nĩ Jakubu ndendete. Gĩkũyũ gĩkĩ ti ta gĩkĩ nĩ kĩogoma hani. Nĩ Jakubu ndendete. Na Esau ngamũthũũra, ngagĩtũma ng'ongo ciake ikire ihooru, narĩo igai rĩake ngarĩhe mbwe cia werũ-inĩ. Na rĩrĩ, o na Aedomu mangiuga atĩrĩ, 'Ti-itherũ tũrĩ aite mũito. Mũito-rĩ, mũito nĩ mĩtĩ ya ngingo, na tũtirĩ hingo tũtagacoka gwaka kũndũ kũrĩa kwanangĩkĩte-rĩ, Jehova Mũnene wa Ita ekuuga ũũ, Gwaka nĩmagaaka, no niĩ nĩ gwakũra ngaakũra. Nao metwo bũrũri wa waganu, ningĩ metwo andũ athũgũtĩre nĩ Jehova tene na tene. Nĩ Jakubu ndendete, na Esau ngamũthũũra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, marĩa tũnyitanagĩra nawe kuma thaa inya nginya ithaa rĩa thaa thita. Na tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu tũthomete Ezekieli chapter 1 up to chapter 12, na twĩ harĩa ũguo kamũraini ka 18 noko tũratindĩkana nako. No mũno mũno rĩ, nĩ tũrũgamĩte kamũraini ga gatano korĩa tũgũtũrĩkia rũthingo. Tũkuĩte mĩrigo. Na nĩ rĩkoretwo na reference nyingĩ nĩcio ũrona tũgĩthoma, nĩgetha andũ mataũkwo nĩ ũhoro. Naguo ũhoro-rĩ, Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩrĩ, atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro, Timotheo ithatũ, wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Ta reke ngũrie kĩũria kũgerera ibuku-inĩ rĩu rĩa Timotheo ithatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Ũhoro ũyũ nĩ ũrandĩkĩka ngoro-inĩ yaku? Ũhoro ũrĩa ndĩragũthomithia nĩ ũrandĩkĩka meciria-inĩ maku? Ũhoro ũyũ nĩ ũraũnyita? Bwana asifiwe sana. Ũguũrio ũyũ nĩ ũraũtaũkwo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay, nĩ ndahĩtithania hanini. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, atĩ mũndũ angĩenda gũtuo mũrori wa maũndũ ma kanitha, nĩ wĩra mwega eriragĩria. Nĩ ndahĩtithania hanini. No Ngai no mwega, ona kĩu no kiugo kĩa Ngai. Kũhĩtia rĩngĩ na nĩ gũkaga nĩ gwakorwo gwĩ kwa njamba. Ũhoro ũyũ nĩ ũrekĩrĩka meciria-inĩ maku? Na tondũ we nĩwe Ngai arahũthĩra wĩ mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũrandĩkĩka ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Nĩ ũrekĩrĩka? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũkũria. Nĩ ũraũnyita na nĩ ũraũtaũkwo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Nĩ ũramenya nĩwe wĩho ihinda rĩrĩ? Kaĩ ũrahũthia gũkorwo wĩho ũkiuga Jesu nĩ Mwathani? Kaĩ ũrahũthia gũkorwo wĩho ũgĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri na ũgetĩka? Nĩ ũgwĩka ũrĩa atirĩrĩri bũrũri a Ngai maneka? Ta wĩcirie ũhoro wa Debora thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ithano. Ta wĩcirie ũhoro wa Debora. Anyitĩrĩire Isiraeli mĩaka igana, hakuhĩ mĩaka 20. Na arĩ mũtumia. Nginya kũndũ he mũthuri ndamũthomeire ũhoro wake warĩraga magĩthiĩ ita. Mũthuri mũnene warũgamĩrĩire ita rĩa Debora. Akarĩra akamwĩra mamu nĩ tũthiĩ nawe mamu, mamu nĩ tũthiĩ ma. Na nĩ mũndũrũme tondũ nĩwe ũhetwo ũhoti ndagĩka-inĩ ĩyo. Atumia arĩa mũhetwo ũhoti wa kũhoya Ngai, hoyai Ngai. Arĩa mũhetwo hinya wa kũrĩithia kĩrĩndĩ kĩa Ngai, rĩithiai kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩ bũrũri ithano kwambĩrĩria ĩmwe. Na rĩrĩ, mũthenya o ro ũcio Debora na Baraka wa Abinoamu makĩina rwĩmbo rũrũ. Atĩrĩrĩ, gathai Jehova, nĩ ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli atongoria ao nĩmaitĩkire gũtongoria andũ, o na andũ o ene magĩitĩka gwĩtwara na kwĩyendera na ngoro. O na andũ o ene magĩitĩka gwĩtwara na kwĩyendera na ngoro ciao. Nĩ mwĩyendeire na ngoro cianyu gũkorwo mũrĩ ũtugi-inĩ ũyũ wa Ngai? Kana nĩ kũringĩrĩrio mũraringĩrĩrio? Rekei twĩyendere na ngoro citũ. Rekei twĩyendere na meciria maitũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩgetha ũhoro tũhũthĩre, nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo rũrũ. Na nĩ tũgũthoma reference nyingĩ mũno haha nĩguo ndamwĩrire, na ndĩrenda tũthome ciothe ciĩthire cinjeherere tondũ nĩ nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 2 kwambĩrĩria 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtuĩka nĩ monanagia atĩ mĩtaranĩre mĩtaranĩre ya watho nĩ mĩandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngoro-inĩ yaku yandĩkĩtwo kĩ? Nayo thamiri yao ene ĩgetĩkanagia nayo, na magĩtarania ũhoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, magagĩtua atĩ gwĩka ũna nĩ ũũru, kana hihi magatua atĩ nĩ wega. Ngoro ĩno yaku ĩkuĩte kĩ? Nĩ ĩretĩkia ũhoro ũrĩa ndĩrakũhe? Kana ũkĩte o kũigua tu tondũ toro nĩ wagire? Narĩ korwo ndanyitĩrwo ngoro ici nĩ Ngai itungate Ngai. Ũhoro ũyũ umire ruo rwa ng'aragu. Na nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo rũrũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 yothe. Ona no tũrũge na gũkũ thutha tondũ niĩ ndĩrenda kũmũhe reference ciayo tondũ nĩ nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ iria nyandĩke na iria nyingĩ mũno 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 mũno. Onawe nĩ wonete gũtirĩ ibuku ndanaheana reference nyingĩ ta rĩrĩ na ndakwĩra nĩ ngũgũthomithia ũhoro warĩo tondũ andũ manarĩtaũra makĩenda gũtemana. Ũkĩenda gũtemwo ũthomagĩrwo rĩrĩ. Ithuĩ tũraruta andũ matige maũndũ. Ngĩkwĩra nĩ ngũgũthomithia na rĩu nĩ ũkĩte kũrĩnyita. Tigagai gũthoma kiugo kĩa Ngai o ũguo for granted atĩ ũgeciria atĩ nĩ atĩ ngũthoma gĩkĩ ndĩmateme. Wahota gũkora nĩwe ũrekaranga na maku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkinyĩte handũ a Ngai tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Second Timothy 3:16 nĩho ũhoro ũrĩa ngũrĩkĩria naguo ngũrie kĩũria kĩngĩ. Timotheo wa kerĩ 3:16 Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo Maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirũo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki, na wĩ na kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana. We nĩ ũrarutĩka? Na wa kũmenyithia andũ ũũru wao. Nĩ mũrarakara ngĩmũmenyithia ũũru wanyu? Na wa kũmakaania. Nĩ mũrarakara ngĩmũkaania? Ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu. Mũrenda mwĩrwo gwĩ thayũ? Mũrenda mwĩrwo mũtikũnyota? Ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya Ezekieli. Akĩona igũrũ rĩemũka werũ-inĩ wa Kebari, akĩona cioneki cia Ngai. Ithuĩ na ithuĩ tũkĩrutana rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũraingĩra thĩinĩ witũ tondũ tũrutanaga through the Holy Spirit of God. Hallelujah. Tũrutanaga kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Timotheo wa kerĩ 3:16 Ndiũĩ nĩkĩ ũrekĩrwo ngoro-inĩ yaku mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kĩrĩa ũrekĩrwo rĩ, nĩ kĩrakũguna? Kĩrĩa ũrekĩrwo rĩ, nĩ kĩragũteithia? Kĩrĩa ũrekĩrwo rĩ, nĩ ũrakanĩka? Kĩrĩa ũrakanio nĩ ũrakanĩka? Ũrenda kũmenyerio mũtũrĩre wa andũ kana mũtũrĩre wa ũngai? Ũrenda kũmenyerio mũtũrĩre ũrĩkũ? Wa mũndũ kana wa ũngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai aromũrathima. Twĩtĩkanĩrie nawe, Ezekieli 12:5, tũrikie rũthingo magĩkuonaga na maitho mao, ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Haleluya! Ngai aromũrathima mũno na Ngai aromũtũria mũno. Thayũ wa Ngai ũgĩe na inyuĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ wahe kwaria mũgambo waku. Mĩgambo ĩrĩa yothe ũndarĩirie na ũkanjarĩria nĩ ngwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ĩrĩ ya ũgĩ na ĩrĩ ya ũmenyo na ĩrĩ ya ũtaũku. Agũkanio makanio. A kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ũthingu memenyerie mĩthiĩre ya ũthingu. Tondũ maandĩko maku matheru maroiga thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3:16 atĩ ũhoro ũyũ nĩwe wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Na tondũ mũwandĩki ndatũraga nĩ ithuĩ twĩho, ũhoro ũyũ wĩkĩre ngoro-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndahoya nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, thigino yao mĩrathime, wĩra wa moko mao marathime, mĩnoga yao mĩrathime. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai amũtoranĩrie. Friday nĩguo twĩna monthly prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na nĩ njũĩ no mũrakĩrorera promo. Ngai amũrathime mũgĩũka nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na arĩa marũgamaga na ũtungata ũyũ marĩ mabũrũri ma na nja, nĩ tondũ wa mahoya, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ mwĩkaga wega nĩ kũrũgama mwanya-inĩ, mahoya-inĩ mũno, Ngai akamwĩka maũndũ mega na akamũtoranĩria. Rũcinĩ rĩ, nĩ tũkuonana. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma rũcinĩ, onokorwo ũmũthĩ nĩ bĩrire, na ndirenda kũbĩrwo mũthenya ona ũmwe tiga nĩ gũgĩũka ũndũ, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na paybill number nĩ icio, account number nĩ icio, Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Maraki ithatũ kamũhari ga ikũmi, Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, Nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe, mũũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ta ngeriai ũguo, muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, mũhothi wa kwĩyendera, kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorũo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi.